Ngai yake nyongerera wira ungi na gituongerera ciana na kuunjaini tukioya mami witu tukiuga ndangikua tukionaga tukiambia kumutungata ciana ciakwa na mwana ahituka tukamutwara ndi nigetha akamuraragie na no mahitukaga hari muiretu witu mwari wa maitu nake arwaraga kiongo etagwa ata etagwa wa muritu no mamwona arwaraga kiongo mutwe kuguruka na ndakiragiriria kwi mami aikaikara kwa mami ri agathia kahika kuri athia hikari na nigukiuga uguo ri ndakigia kana riu agia kana ri ni nguoya akona ni ndina gakwa ri muthee uyu akareraniria tutu tweri na hari tuiritu turi ndarerire na thina muno twake ndimugirite okuma na ngahikite kuo okay akagurukira kuu riu akaigatwo nie ngigira kana gicoka ngigicarania nake ngimuoya ngimutwara Murang'a aikoma mathare kana ndaikarire nako mĩeri igana riu ono kari kana ri ndikurekia tondu mami ndaina gĩa gukahe nake riu no mururo riu tukioya ciana icio ona riu ihinda ikuhiri ucio muiritu ndagirire nyina kuria mananga ri ari kandu kengeta ka mĩeri 6 ri ni arwarire cancer aturaga ha gwetwa ati ucio tagwa Irimu okay aturaga ha agite-ini giki tumutungataga agiuka tona kuria gutina muikarire mwega riu ri tukiuga atiriri ni tugukimatungatai ono muthi kagunda karia nyina arakeirwo hari kagunda arakeirwo ni anake ta inyui magwitwa Kagoni kagunda kau ni ithuĩ na muthee tugurite tiga ka muthuri ni ithuĩ tugurite ndakugeithia murori wako wachaka kunyita ogeni thiini wa tabarita muthenya muthi ni mweko wako ni thithi nambe kukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira twagucokeria ngatho cia manyamuru tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutuonia na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment cokagia ngatho hingo ciothe ni tondu wa wendo waku uratwamukira imwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a giki ni gicigo kia mbunge gia Kiharu atura kanini muno getagwo Gaturi nikuo tukite twina ciwa Promito guku nikuo kwa Jimmy guku nikuo kwanyu riu kwa Jimmy wikura kirima-ini guku gera kwina andu marimaga mucere tondu mariganitie na Sagana mwena uria guku nikuo kwi maundu horo waku mwega muno ni wega muno horo waku wakwa ni mwega muno na ndire na uru maundu makwa maikarite oro wega na ndingiuga ati ndionete wega wa Ngai mathina maria megwakwa no mo megwaku era bokuigire ruora thira cioragwo ni arume rikuguo maundu mari uragerera no mo ndiragerera ni that's good ora kwega wega thank you muno wa mbere nyambe ngurehere ngeithi nyingi muno kuri customers yaitwa Promito group nene iri koretwo gicokia ngatho githe 15% discount ni horo munene muno of course ni undu munene muno 15% discount ni njiritwo gucokeria ngatho muno uroneka tari uranjirire ati twiki andu merutaneirie kwirutaniria makigeria ku beat deadline ya mweri 15 na ni undu ogwo aingi ni mahurire thimu ni undu wori utangikorwo kimenya ni ata turauga tukoretwo tukiuga ati wona wekira 1 million Promito nayo riu irakwe 150,000 niguo iri ta njira ya gukunyita guoko ndukaigua rugendo rwa mwaka utorio wiki igweta kwi mundu murateithania nake
na tukahinga ofe ĩyo ĩkĩrĩtwo system-inĩ ĩhingaga thaa thita twĩkĩre ĩkahingwo 15th of April na gũtiramakania kana gwĩkĩra that 1 million etago kana ũkũmĩkĩra gĩcunjĩ kahora bata nĩ ĩkorwo yekĩrwo in between 15th of March na 15th of May 15th of April nĩ ũndũ ũguo nĩ njĩrĩtwo andũ amwe tũkoretwo tũkĩaria nao nĩ ũndũ ũguo nĩ manjĩrĩte ngũgeithia mũno ndagithĩka mũno wamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno specifically nĩ ngwenda gũkũrehera ngeithi cia mũthuri wĩtagwo Ngure akoragwo kũrĩa mwena wa UK na nĩ mũrata witũ na arĩ gũkũ bũrũri-inĩ na aũkĩte nĩ ũndũ itũmi ta icio na tondũ nĩ customer witũ na mũthuri rathuguma harĩa arumia gatutiriba arugamĩtie ngari bara arathuguma ũguo rĩu andũ athikĩrĩrie ngeithi so ũkĩrora cira rĩcira cio wendo rore we ũngĩrũgamia ngari atĩa barabara ũcoke ũrũgame mũrango-inĩ hau wambie gũthuguma rĩu rĩ oro mũthĩ oro ũkĩheaga ngeithi ũmũthĩ baba wa Ngũrũ ya Junior nĩaragĩkania na kwĩna ndeto cicokete gũthimbũra atĩ Nga nĩahikania na ihenya no menya kuma hĩndĩ ya maitũ akuire nĩ mĩaka mĩingĩ mĩno mĩthiru aca tũtikarĩte mũno nĩ ta mwaka icarakania ta mwaka we kuma rĩrĩa twathiĩte mathiko nĩ ta mwaka ũmwe mũthiru nĩ ta mwaka no rĩu kandũgũ rĩu ĩtaikaraga andũ mareterera nĩkĩ areterera kandũ rĩu mataikaraga mũno kũmenyana he rĩrĩ hena kana mũndũ wĩna experience nĩ ũĩ kĩndũ kĩega hena statistics ciaheanirwo nĩ rĩrĩ nĩ cirathurirwo atĩrĩrĩ athuri aingĩ nĩ makoragwo moĩ nĩ angĩhikia mũtumia angĩkua nĩ makoragwo moĩ na namba 2 rĩ na Kĩrĩnyaga hena mũthuri wĩrĩga gwĩka ũguo ĩ akuo nĩ mũtumia Ngaro ye mũrata wakwa na njĩtĩte ũhiki na ndinahota gũthiĩ tondũ nĩwe ngwetereire nĩ twararire nake njĩra nĩenda tuonane arĩ wiki icio wetagĩrwo ona ndaigua akiuga atĩrĩrĩ mũthuri nĩ ndĩramũ understand mũno tondũ mami nĩ arwarire mĩaka 2 mĩthiru rĩu nĩ ũyũ nĩ mwaka wa koguo mũthuri no ũkoyo erĩga kisi mĩaka 3 no cio Ngaro ya nĩ mũndũ mũũgĩ na mũbaba nĩ bishop by the way baba nĩ bishop nĩ arabatara gũteithio thĩinĩ wa ũtungata ũguo mũndũ ũrĩa angĩoya nĩ ta andũ merĩ ndĩti atĩ nĩ ũgũikara mũno ũguo aca ona ndĩthi yakwe na Kĩrĩnyaga rĩ ndiona ta tũninĩte mwaka we tũnine we almost mũthuri ona ũcio na ndanagĩteng'era na mũthuri ũngĩ na Kĩrĩnyaga rĩ mũtumia wake agĩkua mũtumia wake akua rĩu othe makĩkĩrĩkia gũthikana marĩkia gũthikana hwaĩ-inĩ mũthenya ũcio mathikanire rĩ tondũ andũ nĩ mararire rĩ rĩu andũ makĩrwo we ũkoma gũkũ we ũkoma na gũkũ we ũkoma na gũkũ mũirĩtu warutaga wĩra kũu rĩ akĩrwo we nawe ũkũingĩra na gũkũ kuma ũmũthĩ na akorwo hena mũndũ na kĩũria orie thaa ici baba Ngaro ya ndategerete mũirĩtu warĩ wa wĩra akĩrwo nĩwe mwene mũciĩ oro mothe atũraga kũu ũguo ũcio ndategerete ũguo no kũrĩa ũngĩkũ replace arĩ okũu arĩ oro kũu ũguo na mokaga macaka-inĩ arĩ okũu nĩo makũragia nĩ ũrĩire nĩ ũnyuire na ũmenye men are not like women mũtumia angĩkua no aikare mĩaka mĩingĩ no ahote kwĩyũmĩrĩria no mũthuri ona angĩona mũndũ wa kũmũmĩrĩria hwaĩ-inĩ amwĩre pole no gwĩka kaũndũ niĩ ona niĩ ndĩrenda kũrũgama na ithe wa Ngaro nĩ ngwenda kũmũsupport na kũmwĩra congratulations dad congratulations mwana witũ kena ndũngĩhota gũikara ũguo ningĩ kĩhinda kĩu akorwo ahotereirio nĩ mũrimũ mamu wao nĩ mani arwarire gwa kahinda ũguo ndetĩkani na konithia ya Ngaro nĩ metĩkĩrĩte na ningĩ etereire kĩ ĩ nĩguo nĩ ndamũsupport etereire kĩ thiĩ na mbere na ngeithi mũthuri ũcio agĩkorwo nĩ onete mwago mũndũ ũngĩ andĩkĩte harĩa tabarĩra-inĩ orĩtie kagorithia geitha rĩngĩ tĩrĩndĩ ndaingĩra tabarĩra-inĩ ndĩrenda yakĩgeithanie tũkinyĩrĩirwo nĩ ngeithi ngũkwĩraga discount ĩrĩa tũgĩkoretwo tũkĩhe andũ a Promito kahinda-inĩ kau ya 150,000 for every 1 million ĩrĩ ta njĩra ya kũnyitana nĩ ũndũ ũguo nĩ ngĩte mweke wa gũtũma njarie na andũ aingĩ mũno rĩu specifically nĩ ndakũhe ngeithi cia mũthuri ũgwĩtwo Ngure nĩ ngwenda gũkũhe ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Martha akoragwo kũrĩa mwena wa Germany nake arĩ gũkũ by the way tũracemanirie nake na Martha nĩ customer witũ
twi wira tugukorwo tukimurutira na matha ni aratureheire thogithi ni nguka nacio cia andu a Baratha. Okay. He thogithi aratureheire ni atwiriire oro tene thogithi ati ni undu wa andu a Baratha ri mekire thogithi mahujuku matige kiria tariu hari imwe ya gitiri ya brown yo ni eo master ona ndamiruthiriria uguo ndona iyo ni igatharanwo muno andu aitu matiendete bai munyako ria rekire ni ati ndanarehe cia white na kä no ndä nacio nä ngå kå rehera nä getha tå kä banga tå gä cemania na andå a Baratha nä ngä hetwo ngeithi ingä nä njirwo nä må ndå gwä two Bishop Douglas na må ciri na njä ra ngå geithie må no nä makenaga må no nä we na tabarä ra na nä members a Promito gwä kå ndå tå ramakä ra na nä manjä rä te ngwehere ngeithi ciao nä hetwo ngeithi ingä no nä hetwo ngeithi ingä nä må ndå wä tagwo Mr. Barine okay må cio må thuri twakä kå rä a nyå mba ä rä a ndakuonagia ya ĩtagwo double digit tarĩ sorry ti double digit tå cigwetaga tå kä aria å horo wa mbeca nä ta duplex wä na njarä å rona tarä nyå mba ä mwe no wakuhä rä ria thä inä å karealize nä nyå mba igä rä no yaketwo tarä nyå mba ä mwe so nake nä anjä rä te ngå geithie må no gwä kå ndå maigithä tie na gå kå kahwa cukari na andå angä gå kä rehe thä na må no rä u makoretwo makä arä rä ria å rä a tå ngä geria kå mateithä rä ria na nä tå reciria å rä a tå ngä mateithä rä ria tå gå kä mateithä rä ria å horo ingä wa mwako tondå maå ndå mao nä maritå hire kä maigithä tie magakonwo kana makona thä na project io angä gä kwama gwä kwama ndå mä ako ä mathä na maingä må no rä u gå gä kwama nä hä ndä tå renda kå mateithä rä nä anjä rä te ngå geithie icio må no makä ria of course Jerry wa no thida kiri guku Jerry wa kure Northampton mari guku mena Vanessa ngeithi ciao na njira nene muno of course wa muita ni ni ndronire ni ara host mugeni bishop ni athie kuria Kiengei bishop uriko Kiengei yarathie ndo ndetagwo bishop Kiengei yetagwo bishop Benson Kamau Kiengei ni ritwa ria wira bishop Ben okay ni arathie kuria ni tore we witagwo Benson no ko to ko ikagoni no ni nginya marambi gwita ngaina by the ngeithi cia era urajira ati ndakagoria gano arute wira ucio mwega muno akweraga ma prescription na kuonaga maundu no wira tori ungi tugutwe kioni witu so tukoretwo nä tå ngethire Nyahururu last week tukoretwo tå gä ka handover unfortunately tutiahotire gå thiä nawe no gå kä rä andå agwitå wabici mahotire gå thiä kå rä a gå gwä two Nyahururu he må thuri wä tagwo Steven tårakagä twakorire nyå mba mbä rä irie ä kä rema na rä u nä tå ramå rä kä irie nyå mba ä yo na ĩrekwo na ĩrathiĩ na ĩrekwo handover na ngani tå koretwo tå micä te handover tirigaire by the way gå thiä kå rora handover very nice kå rä mwena wa Nyahururu we missed that house no ä kä rä nyå mba thaka muno is a 3-bedroom house ambiriirie kiremerera gwicia ni mabundi mangiani na andu aria mamu implementagira riu mucie naguo ndu muramurikiirie riu it's now complete na tumuhete ni tungiathire kuria kungi gugwitwo mihara tutiahotire guthie na nyumba irarikiriirie a very nice house very good nyumba ya kuria Kanyariri ni waririka nyumba iria twathiete haria Kikui Kabete Kanyariri hindi yo wakorete igikirwo trusses mbao cia kuratha na riu ni arikirie ni ekirwo nginyagia mabati uguo riu ni now it's nwaririka nyumba ndamirikana kuonagia uria hanere twonire kiria bedroom master bedroom iri thi to niguo customer nake akoretwo akienda na mwaka uyu ni tuthiagite okay ni tukirikiria mwaka ni tuthiagite kuna handover ciganona actually twathire kuria Kamaki 00 kuria twakoria tukirugirwo wega muno tukiga mundu gutwita handover standard yagerie arugite ya muthemba ucio ariko nginya hindi twathite na kuria Nanyuki Nanyuki wow yes Nanyuki haria ndege-ini haria tuonagira kirima
he mundu ranjirie ndrenda nyumba teyo iria mwarugamaga hari iria mworotaga kirima na ngugi mugage ni hau ri nyumba teyo na ndrenda nyumba teyo no ranjirie ndaririkana no ranjirie exactly kauni kwaraugire iyo ni tayo ramukenia muno makeria nitugithiangite handover ciganona tutirakiri juja just the other day hari na irima muno na riu hagacoka akaumira mucii muthaka muno kanyumba kega na he nyumba erorio muno nyumba ino turathiite nawe last kuria Gacarage Murang'a kuria Gacarage ino affordable andu ingi maroria muno horo wa nyumba iyo onero takau ri ingithimiro kangi ukambesha cigana ndakwirie ndia gukwirira mbeca ni cigana haha no ni a very nice house so no turagithi gukiririkania customers yaitu mundu tarahingura construction account mundu tutaturaambiriria gwaka please tugetekere rugano ruru ruhane ruria rwa matuini ruturarwiritwo andu maririkanetio ambiririe ikinya rimwe aikoro ni utanyaga kwihinde andu mekage hande ovo meroreire tiwe goro na hanini njoke ngurehe ndeto cia kieha before turehire ndeto cia kieha ri mbere otumakitie ni wega tukurikani namba ya Promito ni 0729 506 hurana na ihenya nigetha hingura construction account na maundu maku mothe ni njui ni megukoro magigithie wega na ni njui ni ukuhingura construction account no huthire mutatara ukoro ki heo hau nigetha maundu makwa me mega waiga kwina ndeto cia kieha riu ri ona ngikena uguo ri no uria mundu eumagia akenyitia tareke gucokia kinya rimwe thutha koro ya handu na tugutegure maundu maria makagia rubero baigire bau hazikuji kwani naziwekaga kwangu wathiaga tene ugetwo wathiaga reke ne ane thimu iri haha irutagirwo kawira wathiaga rimwe niguo ndaigua atani athuri maakuria ndeto icio ni ciama ni uruire riu ri ngode gucokia thutha unjire mundu wa muthemba ta uyu ri ni mundu hana atia 2020 ngicemania na miaka 5 mithuru ngicemania na muthuri twagire ndugu muno ni mutungatiri no ni wa mwanya muno na ni ndicemanitie na ni wega kuga uguo ndicemanitie na andu a muthemba ucio ni ndingikwira uria twagire ndugu na tukimenyana kuma miaka iyo 5 mithiru hakuhi mithenya yothe almost every day thimu iria ndana receive every day iria receivaga between thaa 10 na 11 icereirwo muno thinacara ni ya muthuri ucio mwaragia nake oro muthenya na tutiri miario twaragia nake thimu wona yoka ikoragwo iri undu umwe no kuhoera tu ahoyagira akahoera Promito akahoera maira maria turaruta akanjuria kana hari undu ungi uhoro gathirira ndari undu ungi riria twacemania akanjuria riu ri kuri kaundu ngenda tuhoere ni tukimenyanite muno undu ni anacera gwakwa muno ni njerete gwake muno miaka 5 yothe mithiru riria riothe ndana ria gikwa ni ndaria gikwa kiumite kundu kungi ni muthuri ucio ndehagia riria riothe ndana ria mwanga ni ndie kundu kungi ndana ko ndutite mwanga ni muthuri ucio riria riothe ndana ko ndugeirwo nguku ya kienyeji hakuhi 80% ciothe ciarehetwo ni muthuri ucio na tithire na ni gukuhe o aikaraga after every 2 weeks na rimwe ni nderega kunywa gathufu ukareherwo kaguku ni na after every na rimwe ni aguka ginyagia gwako na itari kwa ngero heki ona na ndehera ginyagia muno wabici ona matunda ma mananathi na ki ndirigite kuona mundu wa muthemba ucio nake no nginya ko ni muthuri mwikangi kuma tumatuko riria ndamu introduce kuri andu a family tari mukuru ri my grandmother ri riria ndamu introduce kuri we ri do you know what he did acokire guthie ni athiaga gucerera my grandmother itariho agathie nake akamutwarira indo
Leu ngaiguaga akiuga ati ndeindo ndeheirwo ni ng'ania, ndeindo ndeheirwo ni ng'ania, ndeindo ndeheirwo ni ng'ania, nao makigĩa ndugu. Ure ndĩrĩ ũndũ ũngĩ no mahoya. Nĩngũririkana hĩndĩ ĩyo ndamwĩra mũkũrũ nĩ mũrwaru mũno rĩ, anjũririe nĩ wĩhingaga. Ngĩmwĩra mahoya, ngĩmũria tondũ kwenda atĩa, akĩnjĩra ngwenda. No ndĩmwĩra hau ndehingaga. Ngĩmwĩra akĩnjĩra ngwendaga twĩhinge thikũ 7. Hingo ciothe tũkĩambĩrĩria mwaka. Akanjĩra ndenda nĩ ũndũ wa mawĩra maya mũraruta ma Promito rĩ, Jimmy, o thikũ itarĩ nyingĩ rĩ, tũhoe. He believed in the power of prayer. Ngĩambĩrĩria kũmuona ahana like a guardian angel. Now, this year rĩ, oiga mĩaka ĩno 5 mũkoretwo mwĩ hamwe. Na arakũgũragĩra oro mũthenya. Every day. Every day. Every day. Nĩona nĩ tũkĩaragia ũguo. Ona by the way. Mũthuri ũcio nĩ ahurũkire. Ahurũkire iyo. Na the beginning of the year rĩ, akĩrũgĩrĩria nginyagia rĩmwe rĩrĩa thĩ wa ona rĩrĩa itarĩ Kenya, you can imagine that's ndĩrenda gũkũria diligence ĩyo tondũ rĩmwe nginyagia mathaa ma kũrĩa tũrĩ na magũkũ itiratwarana, no we nĩ akũgeria gũtaima mĩhũre na WhatsApp. Na ndĩrĩ ũndũ ũngĩ akũnjĩra, anjũragia kaũndũ kamwe, Jimmy wĩ handũ tũngĩhoya, ona rĩrĩa twĩ ngari-inĩ wahota kũigua ndakira oro rĩmwe angĩkorwo nĩ rũcinĩ tene mũno twĩ nawe, ũigua njĩra wĩ handũ tũngĩhoya. Rĩ mũthuri ũcio rĩ nĩ arahurũkire. This year ĩkĩambĩrĩria rĩ, akĩrũgĩrĩria thikũ ta cigana ona atahũrĩire thimũ. Na ti mũthuri atĩ no tono ndĩmũ describe, ti mũthuri atĩ wĩna well of what wĩna maũndũ maingĩ, tondũ ona rĩmwe andarĩ nginyagia na airtime aranjĩra no ũhũrĩre. No ũhũrĩre. Ũkamũhũrĩra. This year akĩrũgĩrĩria thikũ cigana ona atahũrĩire. Ngĩmwĩra ngĩcia out of concern rĩmwe ngeciria kahiinĩ kaũndũ ngĩmũra akĩnjĩra ndikoretwo ngĩigua wega. This year ndakora ũhoro wa January tũtikĩrĩ mweri wa gatatũ, akĩhũrĩra akĩnjĩra ndikoretwo ngĩigua wega. Ira ona iyo ndĩigua wega, ndaigua ta ndĩna pneumonia. Ngĩmũria nĩ ũthiĩte thibitarĩ, nĩ thiĩte thibitarĩ kwao nĩ kũrĩa mwena wa Gakoe. Kũrĩa Kiambu. Akĩnjĩra nĩ athiĩte thibitarĩ ya Thĩka. Ngĩthikĩrĩria ũrĩa arathondekwo. Ngĩmwĩra no nyende gũtũma kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ different, ũthiĩ ũcemanie na a different doctor. Akĩnjĩra nĩ sawa na ngĩmũtũma harĩa ndamũtũmire athiĩ akone ndagĩtarĩ ũcio. Agĩthiĩ akĩandĩkĩrwo indo nyingĩ, akũhũrwo mbica, ithimi nyingĩ na kĩ ikĩambĩrĩria irũmanĩrĩire. Rĩu no igua tũkĩte January tũkĩrũgire February. Rĩu agĩthiĩ agĩthimĩrwo. Rĩrĩa result ciaumire nĩ ũkũmenya mbica imwe wĩragwo rũciũ ĩkauma thutha thikũ 3 ũguo rĩ. Rĩrĩa athimĩirwo rĩ, ndagĩtarĩ amũcokeria ciothe rĩ, na nĩ nyingĩ mũno na nĩ aranjiguĩra atĩ tha. Rĩmwe ndamwĩra athiĩ ahũrwo ũguo na nĩ mbeca cigana, akanjĩra kana tũtigane na mbica ici Jimmy. Ta rĩu aya mauga ĩno anga nĩ 15,000, ĩyo ĩngĩ yuma kĩ, ĩrĩa ũngĩ akona ta tũrahũthĩra mbeca mũno. Akona tarakũgia. Ngamwĩra aca reke tũhũrwo mbica. Rĩrĩa tũcokeirie ndagĩtarĩ mbica ciake ciothe rĩ, ndagĩtarĩ akiuga harĩ kĩndũ kĩngĩ ngĩendekwo, nĩ ngwenda ekwo biopsy. Biopsy rĩ nĩ test wĩkagwo nĩgetha ũrorwo kana mwĩrĩ waku rĩ wĩna cancer. Na akĩrwo nĩ egũthiĩ kũrĩa Kenyatta Referral. Rĩrĩa ndaiguire ndagĩtarĩ anjĩra ũguo rĩ, ngĩigua meciria makwa macenjia. Ngĩigua ndikwenda ona atĩ atũmwo agacokia result kũrĩ ndagĩtarĩ ũyũ wakwa. Ngĩmwĩra uma na mbica ciaku ciothe nĩ tũkwaria na ndagĩtarĩ. Do you know what happened? Ngĩmwĩra we wathiĩ kũu Kenyatta Referral rĩ, nĩ ngũkorwo bangĩte ndirigĩtwo nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ, kamũbango karĩa ũkũingĩra. Rĩu ngwenda wĩkĩrwo test ingĩ twambĩrĩrie kũu afresh. Tondũ ĩkĩrĩ nayo thibitarĩ ĩ level ĩngĩ ya igũrũ, ĩna maũndũ ũguo. Agĩthiĩ akĩambĩrĩria gwĩkwo test. O ũrĩa arekwo test noguo arathiĩ atuĩkĩte weak. O ũrĩa arekwo test noguo arathiĩ atuĩkĩte weak. Rĩu kuma Kenyatta Referral mũndũ wĩ harĩa rĩ gũthiĩ nginyagia Gakoe rĩ, rĩmwe nĩ kũraritũha mũno. So ũguo ndĩratũma na ngari atwarwo na akagĩrwo. Ngĩona karũgendo kau nĩ karaihu mũno. Ngĩciria tũkeria na Buda. Ngĩciria tũmwethere kanyũmba harĩa Kamakis. Ici ya BNB. Handũ agũikara hau nĩgetha akauma hau akathiĩ thibitarĩ agacoka tondũ hau nĩ hakuhĩ mũno. Tondũ rĩu nĩ ndĩrona nĩ arathiĩ atuĩkĩte weak. Rĩrĩa thire aikarangĩte kũu rĩ, ta thikũ cigana ona agathiĩ akĩrwo rĩu test ĩyo tweterere thikũ 2 thikũ 3 rĩ. Do you know kwĩ hĩndĩ ahanĩte mũndũ wathiĩ na coma for like 3 days ndathiĩ kũmuona. Ndakorire ndangĩigua
ona ndanamenya nyuma kuu ona ndari undu no ku breathe ara breathe acoka owe mwenyewe akihana ta mundu acoka nage na hinya nage moyo ona korwo riu ni week ndangithie na riu ni tururire out pneumonia tondu ni akirwo ithimi icio ciothe na ni arauga na mbica imwe irahorwo ikoneka he handu aunikite akorio koragwite kana ni ngari irakuguthite tondu hihi hindi riake rimwe riunikite maundu ma muthemba ta ucio ngiciria consult another doctor my friend ngimura he test imwe twetereire tuiguku Kenyatta referral na he test imwe twetereire yume riria akinjira ni akorwo ndirahetia sofa uria wandariria ri ndaigwa murwaru ucio waku tarwarite nyamu twetagwo etagwo multiple myeloma I think yeah multiple myeloma something yeah ni weo multiple myeloma something like that ngimuria niki akinjiro ni cancer na yatakaga bones na yambagiriria guciunanga na kigiothe na nima maundu maria mothe anjirie ndimithome ri ngikora hakuhi maundu macio mothe ri Mr. Wairegi murata wakwa ni aragerera macio mothe ni aratahika ni areka atia rimwe weekend ni twetereire ni heirwo muno o twetereire results tukirana na buda reke atwarwo kuria AR iri haria Kiambu nigetha agathondekwo twakinya kuo ri ndagitari uria twakorire agitwira na kuu arathondekwo ni kuo kwega muno na akimuria ni mwiritwo kuria arwarite kiamwetere results no ni ngwenda umenye ino ni cancer riu tukiambiriria kugia na idea orogo riu twi February gatagati twetereire test no turathie nake muthenya ucio ri ni atumanite tondu muthenya ucio ni uria ataumire kuria gugwitwo haria Airbnb muthenya ucio aumire mucii riria aumire mucii muthenya ucio tondu akoretwo riu acokio ri ena nguku ena mananathi ena gikwa ena mianga ena ki ahana uguo ni akurehere ndende riu ngonie ni mundu wa muthemba uriku riu ri kihinda-ini giki giothe ri kia mweri wa February ri umenye riu tutirahoya tondu muthuri wakwa akiri murwaru ona ndingiki we no ubati uko ukimuhoera muthenya uria results ciaumire kuria KU referral na twathiaga gucioya ri ndagitari akiuga no ni mwe ndingimurekereria uyu ni wakwa admit so akiadmitwo turakiambiriria ngahena aruthuri no guthuma marathuguma yuri ungi ngahena kiundu takwenda ta cia kansa nawe weroreire thuri twathuri ngora riu tutikore riu ri mukiro ne kwadivitwo kero ya gai diko arume ne bona rukunguro iguro agwaro rwa kieha riu ri aike admitwo turarokaga kuo orucine guthie kumwona riria ona twatiriria muthenya umwe kana iri kana etatu tondu ni ukuririkana rimwe ona ndikiri kuo na ni ngumwona na igiconfirm ati ni cancer nayo na arambiriria gwikwo kemo ndananina wiki icio ithatu kuma ambiria gwikwo kemo ndananina wiki ithatu 3 weeks ndananina riu unfortunately tigaira the other day iyo nirio twahirwo riboti ni ahuruka na family igitwo kuria thibitari thio guo ndakiguire kihaku mukinene muno ucio ni mundu waku hakuhi that was almost like a guardian angel ucio ni mundu wa bata muno tedingi muno mangirutira kuhoyaga nake o muthenya ucio ni mundu rakwendera maundu mega every day ni ona tondu ndie muhoi muno ni wega njugire haha ri ni maita maingi ndirarirayaga na mahoya ma muthuri die ndona diligence ni njui wana korona magongona-ini makwa rimwe okite ukaigua ngiuga muthuri uyu ngamworoto uguo muthuri uyu ahoyagira every day na mundu ni atumagirwo muraika ni Ngai na ndumenya ni muraika tondu ringi ndakihana uria ungiciria korwo ari muraika no ni ngwenda gu celebrate Mr. Samuel Macharia wa Wairegi wa kuria Gatundu ya Rugongo Gatundu North kuria gwetagwo Gakoe muthuri urari mwega twanaria maita maingi muno hau twanaria rimwe hanini akanjira atiriri aingi mahuranagira makihuranira thimu cia biashara aria angi mahuranagira nigetha mamenye uria meguthie kuiya aria angi mahuranagira thimu nigetha mathie waganu-ini
no nä ndaugire Jimmy nä tå rä hå ranagä nawe thimå tå karia cia Ngai na tå kera Ngai atåtongorie. That is the kind of a person ndaruzi må tå rä re-inä wakwa. Mũraika waku nĩ mũkuo. At one point nä anjĩrire rĩmwe thiĩ na to my sons tũgĩthiĩ harĩa hetagwo Vincentia Thika, akĩnjĩra ngwendaga ndĩmũhoere, akĩnjĩra nĩ ngwenda andũ aya marume wega mũno wĩtĩkio-inĩ na kĩ. You know, that is the kind of a person ndaruzi. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Wairegi nĩ arahurũkire. Nĩ atũmĩte twambĩrĩrie kũingĩrana na family yake mũno, mũtumia wake, ciana ciake, na tũkaharũkana mũno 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 mũno. Na nĩ aratũtigĩire mbirũ nene, mbirũ ya mirioni 1.5. Na nĩ tũrabangire kaũndũ na family iracokanĩrĩra nĩgetha tuone tũngĩteithĩka mweri 30th. But that is besides the point. Mweri 30? Mweri 30 nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Arĩo mocarĩ? Rĩu nĩ twamũtwarire mocarĩ iyo immediately akĩriricwo, no ndũĩ rĩu ndangĩkĩriricwo beyond there nginyagia tũgĩkirie mbirũ ya kũrĩa thibitarĩ. The bill is neither here nor there. No twĩkĩra tũngĩka, no twendie mĩgũnda ĩrĩa tũngĩendia. No tondũ nĩ njũĩ haha nĩ twatuĩkire ta family rĩ, nĩ tũkaga rĩmwe twaranagĩria o ũrĩa in every way. Ndigwĩciria ona rĩrĩa mũkũrũ ahurũkire nĩ ndaugire namba yakwa. No nĩ ũndũ wa andũ arĩa twaranagĩria nao rĩ, no nyende kũhoera Mr. Wairegi kanyamũ kanini nĩgetha ndĩna mũrigo wa kũmũthika, ndĩna burden ya kũmũthika. Nĩ njũĩ ndanahũrĩrwo na niĩ thimũ na ndanateithio na andũ tũtoyaine, ona etagwo andũ tũtoyaine nĩ ũndũ wa mũrigo ũguo. No nĩ ũnjĩtĩkĩrie nĩ ngwenda kũheana namba yakwa, nĩ ndĩgathimũ kangĩ ka Google tiga ĩrĩa hũthagĩra personal. Namba yakwa rĩ nĩ 0758 75 98 74. 0758 75 98 74. Tarora rĩngĩ ta confirm rĩngĩ no ĩrĩ mũndũ kwĩrĩirwo nĩ arĩ maũndũ. Kana gakwa 0758 75 98 74. Iyo niyo namba. Nĩ kanamba gakwa. No tũcokie ngatho na ndĩrahoya ũguo ndĩnyihĩtie mũno on behalf ya mũndũ gwĩtwo Mr. Samuel Macharia wa Wairegi. Mr. Samuel Macharia wa Wairegi ndĩraimagine rĩu atĩ ndĩramũriba mũtigaire. Ndĩraimagine atĩ that one man who called me every morning kũhoera. Nĩ njũĩ nĩ ngoretwo na maũndũ maingĩ mũno in the last 6 months. Tutirakire na Kamau my best friend. We lost him in India, ndĩmũmagarĩtie nginyagia India. Ta imagine Mr. Wairegi ahũragĩra nginyagia ndĩ India, akanjĩra nĩ arahoera na akahoera nginyagia. Can you imagine now? Nĩnjĩ for the last 6 months nĩ ngĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno, but maũndũ mothe nĩ ma Ngai na Ngai ndoragio kĩũria, na tũrahopu nĩ tũgũthika mũndũ ũgwĩtwo Mr. Samuel Macharia wa Wairegi. No nĩ ngũiguaga ta mũndũ ũrahoyagĩra Promito, mũndũ ũhoyagĩra customers ya Promito. Can you imagine? Customers ya Promito, Promito yenyewe maira marĩa tũraruta staff aitũ na kĩna all that, kũmahoera nĩ ngũigua ndĩ na mũrigo mũnene mũno atĩ to be very wrong ingĩaga kũmũhe platform ya gũcakaya mũthuri ũcio na kuga nĩ atũtigĩte, na kuga nĩ mũrigo mũnene mũno, na niĩ at a personal level nĩ ndĩraigua tarĩ kĩga kĩmwe gĩakwa gĩthiĩte. Rĩu rĩ nĩ njũĩ nduonaga ta ndĩ wa kanitha mũno, no nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũrĩa ndĩrareflectire naguo. Na no twakĩrie tawa ũrĩa ũngĩenda. Ndĩraigua kanitha, ndĩraigua he karũgano keho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ibuku-inĩ rĩa athamaki. Mũndũ ũgwĩtwo Elija he hĩndĩ rĩrĩa thutha wa kũratha ũrĩa mũthamaki Ahab ũrĩa gũgũthiĩ, nĩ athire kwĩhitha, na harĩa athire kwĩhitha nĩ arehagĩrwo irio nĩ magogo, na harĩ hatuĩkaga harĩ ngurunga-inĩ handũ harĩ na tũmaĩ, na nĩ arehagĩrwo irio nĩ magogo. Nĩ magogo na Gĩkũyũ ravens, magogo. No unfortunately nĩ gwakinyire hĩndĩ mũthenya ũmwe gũgĩkinya magogo magĩtiga kũmũrehagĩra irio, na kagathima karĩa gakĩhwa. Ndaiguire tarĩ hau, ndaiguire tarĩ guo gwathiĩ ta mũndũ wathirĩra hau.
no the good news ni ati kuretwa atiri nake riria mundu gwitwo Elijah eto ndroni tari mundu uri uraheaga irio cia kiroho warengeka uri urahoyagira na otha no kirikano ndathoma rugano rutone ndiraruthomire maita maingi muno ri ekauga ati nake Elijah akigwa mugambo wa mwira uma hau riu ni ngwenda uthie kundu gwitagwo Zarephath ni ugukora mutumia wa ndigwa na ni ndimwathite ni agukuhost Diego nego kwe mutumia wa Wale mutumia wa ndigwa no ndeiguire ndomereria atiriri ati kuria mundu ngiukaragwo athitwo Mr. Wairegi no korwo arathitwo na akaheo murigo wa kuhoyagira family ya Promito in a very big way na kuria mundu ngihihi mwathe handu gwika uguo no ni ngwenda ku appreciate na gukongra na ndangeigua ria ndirauga ndagika-ini ino no ni njue nake Mr. Wairegi ni athi oi ati ni turamutite ni ndu wa wira uria ararutaga so tukiuge mwathani arohurukia Wairegi kihuruko-ini na utheri wa hingo ciothe umutheragie amen arohuruka horo ni gutuike guo thank you ntukwenda na ithu kuheana ndumirito ya macaka mundu to cio ni mundu wa bata muno mutori-ini wa mundu andu ingi muno makuhuragira thimu magigukomba angi ni arata gukunjuria hari angi ni gukunegenia angi ni tondu wa maundu ngurani no ti maita maingi muno mundu onaga mundu wa kumuhoera so miaka 5 ni miaka mingi muno ona ko ni kindu endaga ngianogire tene that's for sure nitukwenda celebrate muthuri ucio na njira nene muno no tukwenda kuhe family yao kaidini gaka akihana maithori poreni sana acio ni maundu mahanikaga na tureke muthuri ucio athia kahuruke na ikorwo hau no hote gutu support nigetha tutete ni joy expectation mena cio ni kuma support because ni ukoretwo hamwe wi mwana wa mucio ucio ikorwo hau Ngai no aguteithie no tuhe kamucumari ukira ngie gututeithia na mbeo twagwikira hau gutuikirie kindu nigetha muthuri ucio tukoo tukimuhurukia nigetha na biru igituike ya kunyihanyiha tondu gukiro nginya na biru ingi ya mathiko na no igwa Jimmy ni mutwanite nake gathabari ukane no mukihuthurangite mbeca no muhuthurangite uguo so ure support hara tungiota nigetha gutigira ati maundu mothe ni makinya iyo namba ni ya Jimmy direct mumwaririe nigetha tuote kumusupport na njira nene Wairegi ni akihuruke riu ri taito ya wakari tukinyetie ku riu ri ni ngwenda tuthi tugethe ngwenda tuthi tucemanie na tata wa uyu witagwo Gathoni tuone kana tukumunyita tuone kana tukumunyita handu ha kugerera njira ya igoti-ini na watho na kiri Gathoni aoneka tangiariria Wairimũ igwe ningi tuigue version yake ndirona tona tengikorwo ku gakoka rugano gaka twiragwo ni auma Nairobi ni acoka ni gwathie ro uguo ri tuthi tuigue kana kuri ndu tungimenya kuma mwena ucio tuthi tukone tata wa ni sister ya Wakaritu na Wakaritu ndamwendete tuthi matihotanaga tuthi tukamwone tuthie ni sawa thank you uko mahigai uko ri uko mahigai twamwamukira na ngatho niguo na uri o mwoka tukuhoya ukorwo ni undu umite kwi Ngai wako tutumito ni ngoma oguo na ndangiingira guku ri ni twamuthitangire kwi Jesu twendaga kuigua andu ciana citu cioka ore itarie tukaigua tuguciamukira na hinya mwingi niguo no ni undu wa kuhonokio ni undu ucio ndioi kana ngukinyia uhoro wakwa hau nigetha ndimenye kuruta wira watu moko tokana na Jesu mwaka uriku mwathani arogocwo amen ndie kana mukijita maito kana mukujita Priscilla Muthoni wa muthuri we etagwo Peter Musiri wa Mukanda Mukanda ni ritwa ria mundu ni ucio murona haria ni gwetagwo taguka we ndio tuitha wa Mukanda ona niguo ed arendete muno tondu ni endete gukae muno na nie nani ndacemanirie na Jesu o ihinda riu ndahika itaikarite muno wambite kuika mbere mutanatungana na Jesu tutanacemania na Jesu no ni amenyaga
niĩ ngĩthoma ndĩ mũnini rĩ ndakũrĩire kanitha-inĩ wa handũ hetagwo Gakũrwe na ndoka gũkũ rĩ Ngai akĩhe wĩra wa gũthomithia ciana cia Sunday school. Okay. Ngĩtuĩka mwarimũ. Kũrĩa nake ta inyuĩ manjĩtaga mwarimũ nĩ kũmathomithia ũhoro wa Ngai me twana. Na rĩu nĩ atungatĩri. Nyuaga cukari mũno twacemania. Na Jesũ ũcio agĩthiĩ akĩnderaga na akĩhe wĩra ũcio. Ona yakwa airĩtu. Okinya Rafael ũyũ no ndĩmũthomithĩtie Sunday school. Tondũ ndamerire ũkai tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩngũkĩgoca Ngai. Amen. Tondũ ihinda rĩrĩ mwakĩnjĩra mũkwenda gũthikĩrĩria ũira wakwa. Ndũragio nĩ Jesũ na njĩra ĩyo ya kwĩrira. Amen. Nĩ tondũ gũtitukaga itacemanĩtie na mbara ya mũthenya. Nĩ ũndũ nĩngũkĩigua na nĩngwĩka atĩa na nĩnguona. Ngakĩraga Ngai honokia tu na ndũkareke ngoma ĩtharĩkĩre. Nĩ ũndũ ũcio Jesũ mwega ndĩnakĩona rĩu. Amen. Na nĩ andeithagia gũthoma kiugo kĩa Ngai. Niĩ nĩ ndĩthomagĩra ibuku rĩa Ngai na nĩ rĩndeithagia mũno. Amen. Mathaa 5 rauga gũkena nĩ arĩa mataiguaga ũru ngoro. Nĩguo. Na ndana nĩ njiguire handũ ũru ngoro. Na ndĩmwĩraga ndekera mũno. Nĩ njiguire handũ hana ta ndathĩna. Tukagĩa ngwatanĩro. Nĩ ũndũ ũcio tondũ nake no wa kanitha. Onake ndakĩrĩ o mũhonoku. Nĩ mwĩtĩkio nake. Nĩ mwĩtĩkia. Ũyũ rĩ aikaraga Kangundo na ndĩ ũira-inĩ wakwa. Agĩũka gũkũ. Agĩkora ndĩ kanitha. Nĩ Jesũ, nĩ ta ũrĩa Jesũ andũ mamũcaragia. Magĩcaria Jesũ. Mamũkorire kanitha-inĩ. Rĩrĩa okire gũkũ tondũ aikaraga Kangundo rĩ akĩaga mũndũ. Na nyũmba nĩ hinge. Akiuga rĩu rĩ mũtumia ngũmuona kanitha-inĩ. Agĩũka kanitha-inĩ. Oka kanitha-inĩ rĩ ndũĩ nĩ ũndũ wahutia kiugo gĩake atĩ nĩ mũkanitha. Aikara thĩ rĩ niĩ ndarugagĩra atungatĩri. Niĩ ndarĩ riko. Gũkĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũtekĩte ũhiki gũkũ rĩ nĩguo nĩ arũgame. Akĩrũgama. We nĩ ekũrũgama. Ĩni. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwanake hĩndĩ ĩyo. Aca tũrĩ ona nĩ mwanake no nĩ twarĩ na kana. Rĩu rĩ ngĩgĩrwo kanitha na harĩa Kisen. Kũrĩa ũrarugĩra mũtungatĩri. Ona ti mũtungatĩri nĩ kĩama gĩothe na mũtungatĩri. Ngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ũrahika rĩu nĩ mũkĩama ũmwe. Ngĩmũria ndĩrahikio nũ. Gĩkiuma. Gĩkĩthiĩ ngĩmũgeithia. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgwĩka ũhiki rĩu tondũ mũtungatĩri nĩ auga mũndũ ũtekĩte ũhiki arũgame. Koguo tũgwĩka kĩ? Mũthenya oro ũcio aumĩte Kangundo arutaga wĩra Kangundo. Tondũ rĩu mwĩ ndũgũ no rĩu mũtiĩkĩte ũhiki. Tũgĩgĩka ũhiki ndĩ o mũhonoku niĩ. Nĩ ũndũ ũcio ngũkiugaga atĩrĩrĩ tondũ kuona mũtiĩkĩrire neti. To nĩ haĩ. Twekĩrire tondũ twacokire tũgĩthondeka atĩrĩrĩ. Arũgamĩrĩri aya matũrũgamĩrĩra rĩ na maruta mbete ciao matwĩkĩra rĩ nĩ tũrĩmeta mũciĩ. Simba nĩ ũraigua. Nĩ tũrĩmeta mũciĩ marĩeka gũkũ. Rĩu tũgĩgĩũka ha magĩgĩkĩra ũira. Tũgĩkĩmarutĩra mbete magĩtwĩkĩra citũ. Nĩ twagũrĩte. Na ndona ũyũ na mbete. Nĩ ona ni yakwa ti mwĩrĩ tikĩra ti. Ciara kũgĩkarega. Karega. Ngaruta nĩguo gũkũ tondũ kũimbu haha nĩ ũndũ wa arthritis rĩ. Rĩu kwa imba rĩ nĩ ndĩcirutaga. Ũguo no mũthee rĩu aharũkirie mwaka ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo twekire ũhiki. Ĩno nĩ ya 1966? Ĩni. Ĩrĩa yekĩrirwo 1966? Ndekĩgũraga ĩngĩage ĩgagĩcenjio gũtirĩ hĩndĩ kangĩgĩthira kamũrĩ kĩara. Kwendaga kuga atĩrĩrĩ
mugire mukwenda kwamba kumenya ni na gutire kumenya kungi mukumenya ni uguo ndamwira uria nduranagia na mwatha uri ungi nie no kwenda ciana nini andu anini kana ndi wakwa kana ti wakwa niona ya manyuaga njohi kana ni bangi kana niki ni ndimahitukaga tondu ndimuhunjia uhoro mwega na nie muthurira ndirona ta ndimuyo na ni uri ukunjira uri waku weno ni ndirona ni ndimuyo Nigutuhe uhoro nake ukiugaga atiriri ciana ciakwa guku ni kuo mucii ndiguthie hangi riu guku ni kuo mucii igetha muthea mugeithie na kimwire karibu muthee ni handu haku Deithia andu baba ni athuri arende ate ni ngumugeithia thiini wa ritwa ria Jesu amen nie ni ngitagwo Peter Muciri ni mwene gikaro kiriko giki na gikaro giki nende na andu matanyihiria 10 nyumba eno no hatiri uri ha mahotete kumaga magarite ngakiuga Ngai nĩ mwega rĩu tũgatigwo harĩa na kana kamũcukũrũ kamwe kamwe kanini tũikaraga ũguo tũrĩ atatũ magatũkoraga o haha rĩu niĩ wakwa ndikoretwo ndĩ wa gũkũ Mũrang'a mũno njikarĩte mũno Kiambu ngaikara Njuguja kũndũ gwathondekagwo makonia ngaikara Ikamba-inĩ kũrĩa kwa Ngei kinya ndĩrainũ ũrainũka wĩra ũrĩa ndĩrarutaga ngĩtigĩra twana twĩrĩ niĩ Ngei wainũkire mwaka ũrĩkũ wainũkire mwaka ũrĩkũ kĩndũ 1990 naite ide ti miaka 23 ona arĩa mathire kũu makĩrĩ na ciana rĩu secondary ndatigĩire wĩra harĩa ũrainũkĩire ona ũmwe na mwana kũrĩa university kũrĩa Njoro no niĩ wĩra ndĩmũrutu matukũ maingĩ tondũ ngĩhikia ndakĩrĩ ũĩ wĩra kinyagia hau ndĩrainũkĩire ndiĩ ndaikara gũkũ atĩ rĩu ndĩkĩmwaga na inyuĩ nĩndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩno yakwa na mũhano ciana icio ciakwa rĩu na inyuĩ mũgĩũka mũgĩũkaga nakĩ nĩũkaga na ũhoro nĩndatiga hanini ndakũmwĩra atĩrĩrĩ caitani ndakenire ndahonoka na mũthee ũyũ wakwa honoka kwĩ mũrimũ wanyitire na thiagĩra kiriniki na nyua ndona ta mũrenda kũmenya ũtheri witũ wothe niĩ ndĩ wa cukari ndĩ wa gũteng'era thakame arthritis ndĩrakĩona sign noguo magũrũ mahana maru nĩguo maimbĩte na thondekagwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa Mũrang'a na tũcemanagia nake ka Macharia na ndokaga ahoyaga ũhoro arĩ o kũrĩa Mũrang'a arĩ gĩcicio-inĩ akĩnjũragia maitũ ũrathiĩ atĩa ngakĩmwĩra rĩu ya nĩ telemedicine ĩrĩa irũngo wa Kang'ata one thibitarĩ ĩyo nĩguo ĩhana rĩu nĩ agĩthondekete tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngĩthiĩ ka Macharia rĩ ũyũ ndiarũgamaga na kahinda ndingĩtwarire kwoguo mũthuri wake ndutĩra wĩra kũnjoyaga gwĩka ta tondũ gũtikĩrĩ ciana gũkũ ona ngĩthiĩ kũrĩa kũrorwo cukari rĩ tondũ nĩ kũrĩa igũrũ rĩ kĩrĩra-inĩ rĩu nĩ kĩrĩra-inĩ nĩgetha nyume kĩrĩra-inĩ ndatwaragwo na gakari ũguo kũrĩa igũrũ nĩkĩo ndugagĩra mũthuri ũyũ wakwa tene tondũ wa wĩra ũrĩa ndutĩire ngĩhana ũguo ona ngorwo ta rĩu ũmũthĩ niĩ ndiũkĩrĩte atinda haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tondũ magũrũ nĩ maturire mũno mũtwe nĩ ũndĩire mũno na
Uguo niguo nduraga ndariĩ. Okay. Tondu ndekire uguo hindi yo ndoka guku. Ngai akinyongerera wĩra ũngĩ. Na agĩtuongerera ciana na kũu nja-inĩ. Tukioya mami witũ. Tukiuga ndangĩkua tukionaga. Tukiambia kumutungata. Ciana ciakwa na mwana ahĩtũka tukamũtwara ndĩ. Nigetha akamũraragie. Na no mahĩtũkaga. Harĩ mũirĩtu witũ mwarĩ wa maitũ. Nake arwaraga kĩongo. Etagwo atĩa? Etagwo wa Mũritũ. Nĩ wamuona? Arwaraga kĩongo. Mũtwe kũgũrũka. Na ndakiragĩrĩria kwĩ mami. Aikaikara kwa mami rĩ agathiĩ akahika. Kũrĩa athiĩ ahika rĩ na nĩ ngũkiuga ũguo rĩ ndakĩgĩa kana. Rĩu agĩa kana rĩ niĩ nĩ nguoya. Akona ni ndĩ na gakwa rĩ mũthee ũyũ akareranĩria tũtũ tweri. Na harĩ tũirĩtu tũrĩ ndarerire na thĩna mũno twake. Ndĩmũgĩrĩte kũu mana ngahikĩte kuo. Okay. Akagũrũkĩra kũu rĩu akaingatwo. Niĩ ngĩgĩra kana. Ngĩcoka ngĩgĩcarania nake. Ngĩmuoya ngĩmũtwara Mũrang'a. Agĩkoma Mathare. Kana ndaikarire nako mĩeri igana. Rĩu onoka rĩ kana rĩ ndikũrekia. Tondu mami ndarĩ na gĩa gũkahe. Nake rĩu no mũrũro. Rĩu tukioya ciana icio. Ona rĩu ihinda ikuhĩ rĩ ũcio mũirĩtu ndagĩrire nyina kũrĩa Mananga rĩ arĩ karũkengeta ka mĩeri 6 rĩ nĩ arwarire cancer. Atũraga ha? Gwĩtwo atĩ ũcio? Tagwa Irimũ. Okay. Atũraga ha? Gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tũmũtungataga. Agĩũka tona kũrĩa gũtirĩ na mũikarĩre mwega. Rĩu rĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũkĩmatungata ona ũmũthĩ kagũnda karĩa nyina arakĩirwo harĩ kagũnda arakĩirwo nĩ anake ta inyuĩ magwĩtwo Kagoni. Kagũnda kau nĩ ithuĩ na mũthee tũgũrĩte. Tiga ka mũthuri. Nĩ ithuĩ tũgũrĩte. Gũcaria mbeca. Akĩrwo rĩu kũrĩa rĩ wegũra mũgũnda ũyũ. Akĩrwo nĩ andũ a kũu wegũra mũgũnda ũyũ. Ithuĩ nĩ kũgũra twĩkĩte atĩa? Na agĩkĩigĩrwo wakiri. Akĩigĩrwo wakiri rĩ kwarĩ mweri wa Julai. Ngĩra mũthee atĩrĩrĩ mũthee mũirĩtu ũyũ oka gũkũ rĩ nĩ wa gũtũgia tondũ rĩu arĩ na ciana. Kaba ikare kũu na tũgerie ũrĩa twahota. Niĩ ndakorire mũtungatĩri wa Gaitheri etagwo Joram. Ngĩmwĩra ndĩrenda atĩrĩrĩ ũndeithie tu mũirĩtu ũmanyitithanie na mũthuri ũrĩkũ nĩgetha agae naku tondũ rĩu na gũkũ rĩ ndarĩ na mwene no niĩ tondũ aya angĩ rĩu marĩ kũnene. Twakinya hau rĩ mũtungatĩri nĩ etĩkĩrire akĩmanyitithania. Ngĩgĩta andũ tũgĩthiĩ kuo Gaitheri. Rĩu arwara rĩrĩ nĩ erwo mũgũnda ehere rĩ mũthuri nĩ akuire rĩ. Mũthuri nĩ akuire we ndũrĩ wa gũkũ rĩ. Ndathire Thũita. Toni arĩtwo ehere mũgũnda-inĩ ũyũ. Ĩni. Okay. Ndathire Thũita. Na akaheo ihinda rĩrĩa kwehera kũ. Ndathire Thũita ngĩkora mũtungatĩri ciana ciakwa. Ngĩra mũtungatĩri ũcio ndiũĩ ũrĩa etagwo. Wathekaga mũno. Etagwo Njoroge. One ndũĩ nĩ ngũmenyire kuona ũguo. Ndĩamenya nĩ ũyũ ũhoro wa Thũita. Ndathiĩ ngĩra mũtungatĩri atĩrĩrĩ mũtungatĩri njĩtĩkĩria tu na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũhe ihinda njoke gũkũ kanitha-inĩ ĩno
na andu akwa turute kanyamu nyoni uria thingĩrũgamia wakiri ũrĩkũ kwendia mũgũnda nigetha mwari wa nyũkwa one ha gũikara tondũ nĩ mũhe nginyagia ihinda rĩa gũthama na niĩ mũtungatĩri nĩ etĩkĩrire mũthuri ũngĩ mwĩra thiũgĩre he mũthuri witũ mwanake witũ wĩ gũkũ wĩtagwo Mũnga nĩ mũrĩ mwamũigua nĩ mũmũĩ Mũnga John Mũnga chairman nĩ aitũ ngĩmwĩra thiũgĩre ithe wa Mũnga tũgathiĩ nawe kiumia kũrĩa na ciana citũ tũcihoe mbeca Rafael warutire mbeca akiuga akorwo nĩguo mami kũhana mbeca nĩ ngũgũtũmĩra aikĩndũmĩra mbeca twagĩthiĩ kũu Thũita nĩ twarutire tũbeca na tũtiacikuire twacitigire kũu kanitha-inĩ nĩgetha tũcoke twĩke gathoko kangĩ mũciĩ kũu kwao rĩu tondũ kwarĩ na thĩna tondũ ona nyũmba matirĩ twĩke gathoko kangĩ kũu mũciĩ nĩgetha tũiganie tũbeca tũrĩku twakĩrutire tũbeca na mũthee tũkĩruta tũbeca twa kũgũra mũtĩ ũyũ ũmwe twaruta tũbeca twa kũgũra mũtĩ ũmwe na niĩ ndionire andũ ao mararuta mbeca na ti kũmathitanga ona mangĩrĩha nĩguo ingiuga akũu ahikĩte kũu twĩkĩruta tũbeca tũkĩgũra mũtĩ ũyũ ũmwe twagũra mũtĩ ũmwe rĩu we na andũ aku niĩ na andũ akwa na arata rĩu arĩa mwakuĩte rĩu nginengera mũthuri ũcio ithe wa Mũnga mbeca icio irĩ kĩondo-inĩ no nĩ harĩ handũ ngũtua na mĩario ũyũ mũndũ ũraingata mama ũyũ nĩ mũirĩtu wa mũrũ wa nyina na mũthuri we no nĩ mũhiku no mũgũnda ũyũ nake ndarĩ kahĩ mũgũnda ĩno andũ a nyina ũmwe ũrĩa magĩtwaranire hau ndiũĩ gwĩtue kũrĩ mũtumia oe mũgũnda wa ithe oya mũgũnda wa ithe andũ aya megwatĩire othe macira kinya high court makĩrwo mũndũ agũre mũgũnda no wao wa mũirĩtu ũyũ tondũ inyuĩ mũtiaheirwo rũtha wa kũingĩra mũgũnda ũrĩkũ mũndũ agũre point iria egaire o mũndũ arĩ na cigana 5 na point ĩmwe nĩ 60,000 haha ũyũ mũtumia point 5 ndũgĩtare 60,000 angĩrutako 60,000 angĩrutako mũtĩ ũmwe nĩ mũtĩ ũmwe wakĩiguatha mũtumia ũraingatana akiuga inyuothe nĩ mũkũrĩha no ũyũ wa baba mũnini nĩ ndamũhe mũtĩ ũyũ ũmwe rĩu akĩgũrĩre ũcio aigũrĩra ũmwe ahingie 100 ũguo rĩu hau aikaraga harĩ na mĩtĩ 100 ndiũka no anyita rũgano rũu atĩ mũthuri wa mwarĩ wa nyina ũcio areta wa Mũritũ rĩrĩa atuĩkire rĩu nĩ akua ũyũ wa Mũritũ agĩtuĩka nĩ akũingatwo ũyũ mwarĩ wa nyina na mũthuri wake na andũ ake makĩbanga thoko ũrĩa mekũhota kũgũrĩra mwarĩ wa nyina ũyũ tondũ gũkũ acoka ndarĩ na gwa gũikara no kiri o gũkũ no o kũu ahikĩte mamenye ũrĩa gwĩka atĩa ekuona mũgũnda akĩarĩria mũtungatĩri ũcio Njoroge na andũ arĩa angĩ na arata magĩcokanĩrĩria mbeca tondũ mũgũnda ũrĩa angĩagaire ũrĩa ndaigua mũthĩ atarĩria ta thiũrore aya athuri mathikire atia nĩ ũrĩa wĩna hinya oi mathĩ ndaraigua wega mũrore hau ũguo ĩno yaku nĩ aikarĩte handũ ũyũ rĩ arutaga tondũ ndikwĩhota gũkĩra na ihenya wĩna mĩtũkĩ ndihota gũkĩra thank you rĩu ndeto ikĩhana ũguo ndamwĩra na kinya ũmũthĩ nĩona kĩhingũro gĩake kĩa nyũmba
nderire Ngai he njitikiria athii tondu ni okire guku na ndamwira ndihota gukinya kuo ri akirira riu ngihatiriria no ke njuge atiriri ithuĩ nĩ wĩra wa Mwathani tũruta murutaga tondu ti undu muna kana muna no ni o handu hothe ndathiaga kwihoya ni undu wa muritu ni ndateithagio na ti mbeca tondu riu icio twarutire mbeca ri ni tutire thire aca ti thire twaigire aca no kwenda tu kuruta tondu riri riu twakirutanirie nako kari kanini tondu aciarirwo ari murimu ucio wake ni wa guciarwo naguo ucio wa kurwara meciria tondu riri uguo nari munini ni ona ari munini tondu ni nguririkana riri ni orire hindi ya ukoroni turi gicagi akiura na akiaga no ni to ndathomaga ri mwana uri cukuru ni kindu ni uhoro munene muno anjiraga ciana ciakwa itikirani tu cukuru tondu ni kuri undu ndekire na ti gutarwo ndatarirwo ni mundu ngira mami agitura ariraga muno ni undu mwana wake ni urire ni reke ndimwire ciana ciakwa ndokirire kiroko tene muno gakurwe nginyita njira ya barabara ngiikuruka no Ngai anjirire kinya mugeka gicagi ndathie mugeka ri itanaingira ngiti-ini ya mugeka gicagi ri kuria kwari gicagi ri ndacemanirie na mutimia kimwira atiriri ndiona ka uniform hindi ogutira tukuo tuingi twa gucenjia ngimwira atiriri tanjira atiriri uri handu igwite kairitu katonyete mucii kuruta wira ni video ni 50k ni 50 Kero 56 nita 56 ni 56 tondu riri no igwa ni ndio cukuru na ndina ka uniform no uyu ri ni ora pore gikonyo thieri koi ni ageni mari haha thieri ko wikire mbogore age ngima weri hau riu ri ni nderirwo ati ni mutimia ucio na nikio njugaga nguturira Ngai kinya ngakua anjirire niguo uka ari nyumba ino ni rira ndaingirire ngicemania na wakaritu witu twakimwitaga wa ngari hindi ukakire kairitu no ni karwaru akijira ari nyumba ino mwiritu ucio ni ngikihura huti ucio riu ni ora ni athii ndarendwa amenywo ni andu arakuo kikimuria ati mutimia ucio ari nake ni ori na mwiritu uyu ngimwira atiriri akihe gati ni ngwenda karugano kanini unjire atiriri ni kumwandika kana ni kumuhe irio kana ni atia akijira ni ri ni kumwandika no ni ndire ndamuriha ngikimwira atiriri riu ri ari magaki riu ni aracimba na ni turagethire mbembe onake ngimwira atiriri riu ri ni ndi mwari wa nyina na mwana uyu akirite mami horu muno na baba ni athamirio ngimwira giki oguo ngindarire ithabu riake tondu ni nyumite gakurwe maguru tungiona gakari twike atia tucoke aje ndari kindu ngimwira atiriri mbembe ici akurimithagia ri twikirire umurihe nacio ni nguciendia thito tuone ngari ni aregire arega ri akijira ndari mbembe ndangikira na tondu ticio marikanire ri ndamwirire atiriri nie ndiri no ndu ngukwira no Ngai ni amenya uria weka mwana uriku mwana uyu witu ukira wa ngari tuinuke ithuĩ twakinyaga nyumba gicagi thaa 2 twambatĩte maguru anaigua njikurukire maguru ngukienda kuga atiriri
niĩ nĩkĩo ndwaraga ngahona ndiũragia maũndũ maingĩ njĩra mũthee niĩ nĩkĩo ndwaraga ngahona tondũ niĩ kĩnyiria kĩa family kana kĩa mũndũ arĩ na thĩna niĩ ndirĩ tũgĩtungata mũirĩtu ũcio witũ niwe mũnini gũgũkĩra tiwe mũnini niwe mũnini gũkĩra niwe ũnyumĩte thutha ona rĩu arĩ hau gacirago rĩ harĩa ahikĩte hau ahikĩte rĩ ciana ici arĩ nacio rĩ rũci ũmũthĩ twathiĩ kũrara ũguo mũtikũrara ũguo ngekĩra kĩndũ rũciũ taguo taguo mũthee anjĩria atĩ ndũkanamwĩre gũtirĩ kĩndũ agathiĩ agatema irigũ rĩu ngwendaga kũmwĩra atĩ ciana ciakwa hau mũkinyĩtio nĩ Mwathani mũndũ ona kamweke atungate mũ family tondũ niĩ rĩu ona itũra rĩrĩ ritũ niĩ ndiũĩ family njũĩ andũ othe nĩ arata ake nĩ andũ amwe na niĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ na thĩna na ti ndo ndĩ nacio niĩ ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tondũ rĩu no tũheirwo nĩ ageni marĩ gũkũ wethi ũrĩ please yaga ndirakĩona kakoni nako na mũthuri ũyũ niĩ ndimoĩ unanijua nĩtũgũkwĩra ngoja gĩkonyo ikara harĩa thĩ ũũ nĩwe tuĩtwo rĩrĩ gĩkonyo hau karĩa mũtungataga tondũ ndaigua we nĩwe rĩu ndikwaria ũndũ ũngĩ rĩu nĩtũgũkũmenyithia wega ikara haha ũhe ũhoro tũikarania na gĩkonyo tuge kaũndũ kamwe kana nĩgetha akĩmenye nĩ atĩa rĩu niĩ ngũkinyia ũhoro wakwa hau ndacokia ngatho mũno rĩu nene ndaigua wĩra waku rĩu na ithuĩ rĩu nĩ inyuĩ nĩ ngũthikĩrĩria wanyu na rĩu nĩ ndamũmenya we nĩ wainithagia kwa mũritũ sindio nĩguo harĩa ndaikarĩte tondũ niĩ ndiarũmire na ngĩinũka ngĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndainũka ũkĩnjũria atĩrĩrĩ ndũrĩ kĩndũ kũrĩa ningĩ nĩ wathiĩ bado kĩathiĩ akarĩ hau ũndũ tũkoragĩra mũthuri ũyũ nĩ ũgũgĩũka ambothi ũrĩa gũtenderia mũno ya hai ciu ikara bwana gĩkonyo mũrori wakwa ngwĩciĩ nĩ akorwo akĩigua tukiuma kũrĩa gwa tata Gathoni kwajariga atĩ we Kagoni we tata Gathoni ndekũmenyete ndekũhotete kũmenya nĩ ithuĩ tũrĩ ya wĩyonirie ambĩrĩrie na ũira wake andũ acio igua a ngwatanĩro ya East African Revival rĩ nĩ andũ very serious nĩ andũ makoragwo metĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ kwaria ũhoro wa ma ona nĩ andũ arĩa maumbũraga maũndũ marĩa maneka nwanyita okaimbũra angĩkorwo nĩ athiĩte kũrĩa agerie na kũndũ kũrĩa guothe agerie akahota kumbũra no rĩu ithuĩ tũkĩrĩa ĩno ĩngĩ ithuĩ tũtimbũraga mũndũ wagũrũkire but that was powerful. That's for sure. Na twakinya by the way mũrori nĩ akona twakinya mũciĩ ũyũ na ona nĩ twakinya gwa tata Gathoni rĩrĩa tũkorwo tũkĩigua ũhoro wake na nĩ akorwo agĩtũrutĩra wĩira na atũrutĩra wĩira na already rĩu twĩ gwake mũciĩ twĩ gwake mũciĩ rĩu rĩ no wega gũthiĩ na mbere tũkĩririkanagia eroreri aitũ nĩ njũĩ nĩ makoretwo makĩbuata ũhoro ũyũ mũno makĩria customers aitũ nĩ tũkũmacokeria ngatho cia mwanya mũno tũreka wothe nĩgetha tũtigĩre mũndũ ũgwĩtwo wa Karitũ nĩona taitũ yake ndagatuĩke nĩaga taitũ yake nĩkĩo tũbuatĩtio njĩra ĩno yothe makinya maya mothe nĩ tũtigĩrĩre ũguo no rĩu rĩ mũtumia ũyũ ndakĩrĩ aragĩtũmenya piũ ndarĩ arahota kũmenya no nĩ kũrikana Gĩkonyo rĩ he ndokĩte kwa Karitũ kwĩna event tũkĩmũingata mũrevi nĩwe ũyũ nĩwe ũrĩa warutagwo nyũmba nĩwe nĩ ũyũ ti ũngĩ atĩ nĩ Gĩkonyo ũyũ rĩu nĩ Gĩkonyo ũyũ rĩu nĩ ndamũririkana rĩu wamũcika wega ndamunyita ndamunyita rĩu kũigana na he kwĩragwo atĩrĩrĩ twathi kwa Karitũ rĩ hena story cemire atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkũiyagwo no arikana gastori kana kaimĩrire ũguo
riu this is no riu wari na uhoro ucio no ti kuyiyaga ngwĩcie no ũrĩa mũndũ yukaga gwa tata we ũtukũ agĩcira kumoro na mawega koguo kweheria indo itikaio okay ndanyita ũguo riu nĩ twagĩkorwo na ngwĩcia mũrori witũ nĩ atwana hamwe rĩu nĩ twakinya gũkũ na nĩ njũĩ mũkoretwo mũkĩenda kũmenya Gathoni ũtindaga akĩarĩrĩria ũhoro wake nĩ mũtwamenya gũkinya ũguo mũtĩkire tũkinye hau mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũkambĩrĩria hau mũthenya wa rũciũ no mũragĩaka no tũrakĩra andũ no tũrathiĩ tũkĩririkanagia mũndũ wothe wĩna kĩea kana arĩ na matanya ma kũgĩa kĩea na ndũrĩ ũraka ndũrĩ ũrahingũra construction account na Promito ndũrĩ ũratuonia gwaku na ndũrĩ ũrambĩrĩria kũigithia kanyamũ kanini njĩra ya gũgũteithĩrĩria ũguo kana we wetereirio ũkendia kĩea kĩrĩa nĩgetha wone mbeca cia gwaka gĩkĩ na Promito marĩ haha rĩu menyage we nĩwe wĩigirĩrĩirie gwaka ihinda rĩa gwaka nĩrĩo na nĩngwenda gũcokeria ngatho kiumia kĩu gĩthirĩte nĩngwenda gũcokia ngatho rĩngĩ kũrĩ customers aitũ othe arĩa marambĩrĩirie take advantage ya the 15% discount at wona wacokanĩrĩria 1 million kana ũkũmĩruta hamwe kana ũkũruta ciĩ nini kidogo oro ũguo bata nĩ ũkorwo atĩ waciruta between mweri 15 March na 15 April we rĩu nawe kambuni ya Promito nĩ gũgwethera ciringi 150 harĩ akaunti-inĩ yaku ya mwako kana maybe to simplify it nĩgetha mwĩrori anyite Promito thaa ici mena offer marahe mũndũ wothe either nĩ account ũkũhingũra kana rĩngĩ wĩna nĩ ũrĩ account kũu nĩ rũni rwaku rarĩha wekĩra ciringi mirioni ĩmwe within the duration ya kwa mweri 15 nginya mweri wa March nginya 15 mweri wa April wekĩra mirioni ĩmwe ũkaheo 150 wekĩra 2 ũkaheo 300 wekĩra 4 ũkaheo ciringi 600 so turakwira take advantage of the season ejire mwe ya ku encourage andu gwaka ni kwega muno na ngwĩcie nĩ mambĩrĩirie gũka heka ũndũ ndonire kega mũno we ndĩreroragĩra TV-inĩ rĩmwe ũtukũ we mũtungatĩri o ũguo ũrĩa mũndũ ahĩtũkaga ũguo kũroraga nĩkĩ gĩkuo rĩ ndĩrakora kũndũ kũmwe kwĩna tano gũcia nĩ kwa Nigeria mũtungatĩri ngwĩciria yarĩ ya kũrũgia mwaka yarĩ tabarĩra ya kũrũgia mwaka kana mahunjio ma kũrũgia mwaka mũtungatĩri akauga atĩrĩrĩ andĩka wenyu andĩka kĩrĩa ũrenda no ũrakĩenda rĩ no ũkenda gũkĩgĩa rĩ rĩu gũtikĩragwo arĩa marenda ngari arĩa marenda manyũmba arĩa marenda kĩ mwana arĩa marenda mũthuri arĩa arenda mũtumia toria eroreria ithuĩ mũndũ andĩke haha arenda gũkahingũra nyũmba yake rĩ regardless kana wĩna mbeca kana ndũrĩ kana nĩ wĩna kĩea kana ndũrĩ we ũkenda kũingĩra yaku rĩ na ũkandĩka nĩ nyũmba ĩrĩkũ wendaga twandĩke haha ithuothe kana nĩ next year kana nĩ next year but one kana nĩ rĩ andĩka haha thank you na ngwĩcia tũkwenda wĩtĩkĩre kũhũra thimũ 0729 506 maũndũ maya mothe twĩka nĩgetha gũkũ-encourage we ũratwĩrora ũkorwo ũgĩaka hũra thimũ rĩngĩ 0729 506 ũcoke ũhingũre construction account warĩkia kũhingũra construction account na ndĩmeraga atĩ ona hũra thimũ gwa Promito nĩgetha ũmenye nyũmba yaku ĩgĩcost mbeca cigana no ũkorwo na maũndũ marĩa wĩikaraga ũgĩtigagĩra timo koguo ikara ũkĩhũraga thimũ na nĩ njũĩ no tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ wa akaritũ taitũ na mũthenya wa rũciũ nĩ tũgoka na part 2 ya rĩu tata Gathoni atumenya tumwene kĩ gĩtũmire tũke gũkũ nake atũtarĩria na nĩ njũĩ nĩ mũgakorwo mũkĩnyitane hamwe na ithuĩ na tũgacokia ngatho na nĩ njũĩ no tũrathiĩ na mbere na gũ-support nĩ ũndũ wa Wairegi athiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro followers mwĩtĩkĩre gũikia kanyamũ nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria kũhurũkia mũthuri ũcio na poreni sana kũrĩ family na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Thank you very much.